Mwega muthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu kaĩ thutha wa Karen Nyamu ũkĩrekereria video ĩno ũragĩtuĩka wa kũmĩona haha, andũ nĩmakĩmũkĩrĩire mũno makĩmwĩra nĩtũkũĩ ndũkoragwo ũhana ũguo. Gĩtũmi nĩkĩ? Backyard kana thutha mũmbĩre wake nĩwonekanire wĩ mwagĩrĩru mũno gũkũ njamba ciragĩtigwo cigĩitaga rũta. Nĩaragĩthakarĩte akĩhiũria haha rwĩmbo rũrũ rũragĩthaka. Kaba ũguo akĩhonokire, nĩatigire andũ aingĩ magegete mũno makĩrigwo kĩragĩthire kũrĩa mwena wake wa Manjugũ gĩthecwo cindano ĩno ĩkĩrĩkaga ya gũthondeka mĩena ĩno ĩgakĩagĩra. No rĩu hena arĩa maragĩcanũkire, arĩa manakĩhũthĩra kiuga kĩu aragĩkĩrĩte. Tũrona ũmwe haha etagwo Gladys aramwĩra atĩrĩrĩ, relax guys, hii ni corset amevaa. Nake Karen Nyamu arakĩmũcokera amwĩra mpaka nikagugu corset. Kumaanisha nake ndanetĩkia kana ndaramenyaga what's going on, kana ndaramenyaga nĩekĩrĩte. Rĩu sasa akamwĩra atĩrĩrĩ, how much does corset cost? I also need one. Tondũ kamwĩrĩ gake nĩgakĩonekanire gathagũkĩte na karũngarĩte mũno. Mũrugi akamwĩra atĩrĩrĩ, alafu kuna kingine kimavaa dress kinakaa balloon without moves. Tondũ hena kĩrĩa matakĩagĩrĩrwo ona mangĩkĩra kĩhana atĩa, tondũ shape ndũkĩrĩ kana ndũragĩ-vibe na kĩrĩa kĩu wĩkĩrĩte. Kuna Frida akauga atĩrĩrĩ, corset, hii ni best dress, haiwezi kaa hivyo kwa tumbo ya msee, amevaa 3 times and beside length are clear. Anywho, shino akiwa nĩakĩonekana amwĩra nĩ ga-shape gake. Corset na kigondoro looking good on you. Na igwa no maoni ngũrani arĩa maragĩtigwo magegete magĩkwo Karen Nyamu akĩgĩa ga-shape na thikũ cigana, no tũrakĩmenya nĩaragĩingĩra mwena wa gym, so ni anytime body shape yake ĩgĩcenjie, tũrĩgĩrĩre ta macio ũguo. Ihinda rĩngĩ nĩtwaumagara.